Nĩ ndakũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mwathani Jesu Kristo, wĩ mwega, wĩ mwega mũno harĩa ũrĩ. Thengiũ mũno makĩria nĩ kũnyitana naniĩ mũthenya ũngĩ mwega, Ngai atuĩkĩte wa kũnyitithania niĩ nawe. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Maggie, ndĩ mũhonoku na nĩ nyendete Kristo mũno makĩria. Ngagũkaribisha mũno makĩria thĩinĩ wa channel ĩno. Tũthomaga kiugo kĩa Ngai, tũgathoma Bibilia, tũgatuĩka kũmenya wendi wa Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũgũthoma ibuku rĩa Johana. Bibilia ĩratwĩra atĩrĩrĩ, atĩ Jesu nĩ atuĩkire wa gũtoria thĩ. Kiugo kĩa Ngai kĩa mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩa ngũkũmĩrĩria nakĩo ngũkwĩra atĩrĩrĩ, Jesu aratwĩra atĩrĩrĩ, nĩ atoretie thĩ. Koguo na ithuĩ nĩ tũkũmĩtoria. Tũgũthoma ibuku rĩa Johana, no reke ngũthomere ka verse gaka kabla thiĩte mahoya-inĩ nĩgetha tũthome tũigue ũrĩa Jesu eraga arutwo ake, tondũ ihinda rĩake nĩ rĩakuhĩrĩirie, na ciugo iria amerire cia kũmomĩrĩria. Amerire atĩrĩrĩ, ndamwĩra maũndũ macio nĩgetha mũgĩe na thayũ thĩinĩ wakwa, gũkũ thĩ nĩ mũrĩonaga thĩna. Jesu nĩ aratwĩra gũkũ thĩ nĩ tũrĩonaga thĩna. No ũmĩrĩriai, kiugo gĩa bata kĩrĩa ngũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩrĩrĩ, ũmĩrĩria thĩinĩ wa ũndũ ũcio ũragerera, tondũ gũkũ thĩ nĩ tũrĩonaga thĩna. Ndanatwĩra gũkũ thĩ nĩ tũgũkorwo twĩna raha atĩ tondũ nĩ twetĩkĩra Jesu thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, nĩ tũrĩonaga thĩna. No Jesu aratwĩra atĩa? Ũmĩrĩriai. Nĩkĩ? Niĩ nĩ ndoretie thĩ. Koguo angĩkorwo Jesu nĩ atoretie thĩ rĩ, ona niĩ Magdalene nĩ ndoretie, ona niĩ Magdalene nĩ ngũtoria thĩ. Hata mimi nitakuwa mshindi. Hata mimi Ngai nĩ ekũhotithia na nĩ ngũtuĩka wa kũmĩtoria. Rekei tũhoe nĩgetha tũtuĩke a gũthoma kiugo kĩa Ngai. Ngai mũmbi wa thĩ na igũrũ, wĩ mũthingu na wĩ mũtheru no gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Thengiũ baba nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, thengiũ nĩ gũtwarahũra na gũtũrathimĩra mũthenya wa ũmũthĩ baba. Ngai wakwa, ndahoya ũtongorie kiugo gĩkĩ gĩkinyĩre ngiri cia andũ, magana ma andũ, ona mũndũ ũrĩa ũmwe ũgũtuĩka wa gũkĩigua baba. Ngai nĩ njũĩ nĩ wendi waku. Reke tu mũndũ ũcio akĩigue, reke tu ngoro yake ĩinamũke, reke tu mwathani ũtuĩke wa kũmwarĩria na atuĩke wa gũkũmenya. Reke mwathani thĩinĩ wa igerio rĩrĩa aragerera baba, ũtuĩke wa kũmũhe hinya wa kũrĩtoria. Tondũ Jesu augire atĩrĩrĩ, we nĩ atoririe thĩ, ona ithuĩ baba nĩ njũĩ nĩ tũkũmĩtoria. Baba twĩkĩre hinya wa kũhota gũthiĩ na mbere, tondũ ũratwĩra tũmĩrĩrie mwathani. No mwathani mũndũ ndangĩhota kũmĩrĩria Ngai ũtangĩmũhe hinya ũrĩa umanĩte na kũrĩ we. Nĩkĩo kĩroko kĩega ndakũhoya ũtũhe hinya, nĩgetha tũtuĩke a kũmĩrĩria, nĩgetha tũtuĩke a gũthiĩ rũgendo rũrũ hamwe nawe. Baba kwĩna maroho maingĩ mũno matendaga kiugo gĩaku gĩkinyanĩre, na thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ ndamagithia hinya baba, ndamakinyangĩrĩria rungu rwa rwa makinya makwa baba, roho ũcio mararehe wa confusion kana wa kwaga kuelewa kiugo gĩaku, nĩ ndawagithia hinya na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ndahoya na ndacokia ngatho. Amen, amen, amen. Amen. Amwe a arutwo ake makĩũria atĩrĩrĩ, arenda kuuga atĩa rĩrĩa aroiga atĩrĩ, 'Thutha wa kahinda kanini mũtikũnyona rĩngĩ, no ningĩ atĩ thutha wa kahinda kanini nĩ mũkũnyona, ningĩ atĩ tondũ ndĩrathiĩ kũrĩ Baba'? Magĩthiĩ na mbere kũũrania atĩrĩ, Arenda kuuga atĩa rĩrĩa aroiga atĩ 'kahinda kanini'? Ithuĩ tũtiramenya ũrĩa aroiga. Nake Jesu akĩona atĩ nĩ mendaga kũũria ũhoro ũcio, nĩ ũndũ ũcio akĩmeera atĩrĩrĩ, Nĩ kũũrania mũrorania ũrĩa ngwendaga kuuga rĩrĩa njugire atĩ thutha wa kahinda kanini mũtikũnyona rĩngĩ na ningĩ thutha wa kahinda kanini nĩ mũkũnyona? Ngũmwĩra atĩrĩ na ma, Mũkarĩra na mũcakae rĩrĩa andũ a thĩ marakena, inyuĩ mũkaanyitwo nĩ kĩeha, no kĩeha kĩanyu nĩgĩkagarũrũka gĩtuĩke gĩkeno. Mũndũ-wa-nja agĩciara nĩakoragwo na ruo tondũ hĩndĩ yake nĩ nginyu, no aarĩkia gũciara kaana, akariganĩrwo nĩ ruo nĩ ũndũ wa gũkena, nĩ gũkorwo kaana nĩ gaciarwo gũkũ thĩ. O na inyuĩ noguo, rĩu nĩ ihinda rĩanyu rĩa kĩeha, no nĩ ngamuona rĩngĩ, na nĩ mũgaakena, na gũtirĩ mũndũ o na ũmwe ũkaamũtunya gĩkeno kĩu. Mũthenya ũcio wakinya, mũtigacoka kũnjũria ũndũ o na ũrĩkũ. Ngũmwĩra atĩrĩ na ma, Baba nĩakamũhe kĩrĩa gĩothe mũkahoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩakwa. Nginyagia rĩu mũtirĩ mwahoya ũndũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩakwa, hoyai na nĩmũkũheo, nĩgũkorwo gĩkeno kĩanyu gĩkinyanĩre. O na gũtuĩka ngoretwo ngĩaria na ngerekano-rĩ, hĩndĩ nĩĩroka Joy. O na gũtuĩka ngoretwo ngĩaria na ngerekano-rĩ, hĩndĩ nĩ ĩroka rĩrĩa itagacoka kũmwarĩria na njĩra ĩyo, no ngamwĩraga ũhoro wa Baba itekũhithĩrĩra. Mũthenya ũcio nĩ mũkahoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩakwa. Ndiroiga atĩ nĩ ngahoyaga Baba ithenya rĩanyu, no rĩrĩ, Baba we mwene nĩamwendete, nĩ gũkorũo inyuĩ nĩmũnyendete, na nĩmwĩtĩkĩtie atĩ ndoimire kũrĩ Ngai. Nĩ ndoimire kũrĩ Baba ngĩũka gũkũ thĩ, na rĩu nĩ nguuma gũkũ thĩ njoke kũrĩ Baba. Hĩndĩ ĩyo arutwo a Jesũ makiuga atĩrĩ, Rĩu nĩũratũhe ũhoro wega ũtekwaria na ngerekano. Rĩu nĩtwamenya atĩ wee nĩũĩ maũndũ mothe na atĩ o na ndũbatairio nĩ wa Ũhoro ũcio nĩ watũma twĩtĩkie atĩ woimire kũrĩ Ngai. Nake Jesu akĩmacokeria atĩrĩ, Rĩu nĩ mwetĩkia, no hĩndĩ nĩ ĩroka Rĩu nĩ mwetĩkia, no hĩndĩ nĩ ĩroka na nĩ nginyu rĩrĩa mũkaahurunjũka o mũndũ athiĩ gwake mũciĩ, mũkandiga ndĩ nyiki, no ndirĩ nyiki, nĩ gũkorũo Baba arĩ hamwe na niĩ. Ndamwĩra maũndũ macio nĩgetha mũgĩe na thayũ thĩinĩ wakwa. Gũkũ thĩ nĩ mũrĩonaga thĩna, no ũmĩrĩriai, niĩ nĩ ndoretie thĩ. Amen, amen and amen. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Aratwĩra atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndoretie thĩ, koguo ũmĩrĩriai. Onawe harĩa ũrĩ, ndakũhoya ũtuĩke wa kũũmĩrĩria nginya mũthenya ũcio ũngĩ. Bye bye.